Maria tukuharireirie Inoro thaa ithatu. You look at NIS, a faceless animal being brought here. How does NIS, the body that deals with intelligence, becomes a subject matter on abductions? Munene wa borithi wa DCI na minister wa ugitiri kwa gukinye igoti-ini shirene wa unyitani migwate. Mutumia umwe kuhonia nguraro maragwa thutha wa gwitirira maguta na kumudio mwaki ni muthuriwe. Atumia 50 aria marahingiritwo thibitari-ini wa Thika ni undu wa thiri kurekererio thutha wa Inoro TV kwanirira makaya mao. Na thirikari nerekereirie bilioni 3.5 mbeca cia kurum ari marihi ma mweri muhituku. Ne tariki 8 mweri wa mbere mwaka wa 2025 kunyitwa ni murori wa Inoro TV thini wa mohoro maitu matha ithatorito riakwa ni wakariro wanyitu mutorito na njira ya ciko ni Liz Wangari na tukiambiriria ni ati kwa rita ria keri munene wa borithi Douglas Kanja ni agite gwikinye igoti-ini niguo gucokia ciuria irithirukirie ciiko cio nyitani migwate bururi-ini. Kwitokera wakiri wake Paul Nyamudi Kanja agete gwikinye igoti-ini kuona umana mucemanio wa bata wa hi na hi wegie ugitiri wa bururi tore gitonga wa Wambui aratwira. Thutha wa munene wa borithi Douglas Kanja weterero igoti-ini niguo cokie ciuria iria ithiururukeirie cioko cia unyitani migwate bururi-ini kwa rita ria keri Kanja ndaigana gutia thamaji cia igoti kuona ndaigana gwikinyia kuringana na wakiri wake Paul Nyamundi augete gitumi kinene gia Kanja kwaga gwikinyia ni tondu auma na mucemanio wa bata wigi ugitiri wa bururi na uria utangietereire ambe oke igoti-ini niguo acokie ciuria cia unyitani migwate. My Lord, the IG is not here this morning and the DCI is also not here this morning because as they prepared for court this morning an urgent security situation requiring their intervention arose. The orders were not that the respondents may be represented by any other party. The orders were they appear in person. Igoro waguo nake minister wa ugitiri wa thiini Kipchumba Murkomen na munene wa DCI matigana gwikinyia othe makiuga mauma na micemanio ya bata irakuruhania ugitiri wa bururi magituma mawakiri ao niguo kumarugamirira. The CS for Interior, you can't trace the role of the CS, who is a policy provider in this matter. You look at NIS, a faceless animal being brought here. How does NIS, the body that deals with intelligence, becomes a subject matter on abductions? It has been conduct and becoming in this country that court orders are thought of as mere pieces of paper. On behalf of the Law Society of Kenya, we will not condone that culture. Mwena-ini wao mawakiri a Kanja makwendaga fairo cia anake atano aria marikitie kurekereria ihingo na ndurumeni ciothe irorererio kuri Steve Mbisi uria utari uroneka ihoya riria ritungirio uregani munene ni athitangani makiuga hena bata uthuthuria baranginyo wikwo wano uramanyitete migwate na marariko. If it is investigations, the investigative authorities have had since July last year. They should be able, when they present themselves, to tell the court what exactly is happening in this country. And we still have, even if you say in the public domain, we know petitioners that are still missing, and we do not know their whereabouts. We must get answers today. At least that justice must be served to that extent. Kanja ahoete aheo thiku 14 niguo ambike uthuthuria wa ciiko ici. Guku agiteithiririo ni riboti kuma kuri anake atano aria maranyititwo migwate. Ihoya riria ritikiririo ni mucirithania Bahati Mwamuye. Hearing of the application
on Monday, 27th January 2025 at 9:30 a.m. Aria monekete manyitetwo migwate me muoyo maratariria menyamariko iria magereire na miheho angi miri yao ikioneka ina nguraro itetwo githaka guku angi ta Steve Mbese matiramenyeka kuria mari kiuria kia no uranyita na migwate nginyagia riu gigitigwo gitari na jam Andoine ha Inoro TV nyetagwo Gitonga oawa boy. Ona thutha wa anake aria manyititwo migwate mwaka muhituku kurekererio kuri na anake angi ana aria mataramenyeka kuria mari family ciao iri na kigiriko itekumenya kuria mari atongoria matiganite a mung'ethaniro ni makomithitie ciiko cio nyitani migwate iri ikoretwo kuo makiuga ni mutugo muhituke ni mahinda na wa gwathana toria Muriuki wa Muchoki aratariria. Ona thutha wa family cia anake atano aria maranyititwo migwate gucokwo ni thayo thutha wa endwa ao kurekererio, family cia Stephen Mbisi, Martin Nyuko Mwao, Kalabi Mwema na Justus Mutumwa iri na kigiriko makiria ikirigwo kiria kiratumire andu ao mage kurekererio. Anake acio manyitirwo migwate tariki 16 na 17 mweri wa Dithemba mwaka ucio wathira. Mwari wa nyina na Mbisi augite matiahotire gukungwira thigũkũ cia Dithemba na ya mwaka mweru. Tulikuwa tunatarajia pia yeye ataachiliwa as the other abductees, but we are still looking for him, so tunaomba tu ataachiliwa. Kiriga kinene ni kuria anake acio mangikorwo thutha ruhonge rwa borithi kuga tirwo rukoretwo rukinyitana migwate rukiuga ni rukoraniria na anake aria mararekereirio niguo borithi onao mamenye kuria marari. He went missing on 17th December from Lolongo. Until to date, he's still missing. His phone calls, they are unanswered, and we don't know of his whereabouts. We're just requesting and hoping, maybe praying wherever he is, those who are keeping him is still safe. And we are going through a lot of pain. My mom and dad, they can't come to Nairobi to look for him. They are so much depressed. So our prayer is that they're going to release him. Atongoria a mung'ethaniro ni mathite na mbere na gukumithia ciiko cio nyitani migwate ona gutuika thirikari yugite wira wa borithi ti kunyitana migwate. Yeah, we were hoping maybe we will be presented to court, but unfortunately he was not there. We are not going to let this matter go. We gave our pledge as the loyal opposition that we will remain with the people of Kenya. And 2025 is going to be action year. It's in this country where Kizza Besigye was abducted. Are you saying Kizza Besigye also abducted himself? When we see Kizza Besigye in a cage like an animal in Uganda, and thank God our sister Martha Karua has come home safe, did he abduct himself and take himself to Uganda? What about the Turkish nationals who are abducted in this country? Kenya has earned a terrible global reputation because of this abduction issue. Guoya wa family ciare matonekete ni endwa ao matikarikirire ta Ian Singoe wa ukuru wa miaka 26 uria wanyitirwo migwate muthia wa mwaka muhituku na mwiri wake ugicoka kuoneka mwena wa Mwiki Nairobi, kana John Moshiri Muthoni uria nake ni wa ukuru wa miaka 27 uria wanyitirwo migwate ni andu matoikaine na mwiri wake gucoka kuoneka oragitwo. Kuringana na rivoti ya komishoni ya gutetera ihoto cia muingi iria yarekereirie muthenya wa muthia wa mwaka ucio wathira, andu 42 nio manyititwo migwate kuma mweri wa gatatatu mwaka muhituku. Rivoti iyo ikionania uria mutugo ucio ukoretwo kuo na gukinya kiambiriria kia mwaka uyu andu 29 nio manyititwo migwate. Ona borithi makiugaga matiramenya ni amaranyitana migwate ni wira wa thirikari kugitira raia ayo, noguo ni kuga ni igwite hari wira ucio. Ngiribotera Inoro TV, Njĩtagwo Muriuki wa Muchoki. Mieri iri kuma wiyandikithia wa marihi meru maurigiti rungu rwa SHA wambiriria, thirikari yugite muigana wa aria meyandikithitie ndururakinyira itanya ria thirikari. Ũũ ni kuringana na munini wa President Kithure Kindiki hindi icera riake thibitari-ini wa Kenyatta agithurima mutaratara wa SHA, kuria ningi eranĩire ati thirikari ni kuriha marihi maria yari namo ma thibitari tiganite maria moetwo hindi ya mubango wa tene wa NHIF. Masi wa Dia wa Muriithi ni waharĩrĩirie riboti ĩno.
Ibidi ya isera ria kethibitari-ini munene wa Kenyatta, munini wa President Kithure Kindiki abire kungetia wadi ya atumia ya kubero ciana athie wadi-ini ya mirimu ya ngoro na bigo. Isera riri rikithurima kana mubango mweru wa maribi ma urigiti rungu rwa SHA ni uraruta wira. Now 2 months plus since we started out the registration rollout. The numbers are picking up, but they are not good enough. We want to urge every citizen of Kenya to register under the Social Health Authority so that they can be beneficiaries of Taifa Care. Kindiki augite mieri 3 kuma riria wiyandikithia rungu rwa SHA wambiriirie andu milioni 17 ni meyandikithitie, no na gutwika thirikari no iragerania na mathina ma mitambo mare matagaga gutigirira maundu mothe ni magirira na Akenya othe ni maramukira urigiti. And because of the previous attempts, this time round we will succeed because we can learn from the other 2 attempts what were the administrative, legal, and even procedural constraints that made the other attempts not to succeed. So we are very sure that Taifa Care will work. Universal health care for everyone will work. Ibida-ini ori thirikari yugite iri ibenya-ini ria kuriba mathire maria ina mo mathibitari itiganite maria maibanireire bidi ya mutaratara wa maribi ma urigiti wa tene NHIF. Munini wa President Kithure Kindiki akiuga thirikari no ginya itoranie mubango-ini uyu. That historical debt the government is also trying to offset incrementally, because again the resources may not be enough for us to do everything at once. So we are committed to deliver this program. Thibitari wa Kenyatta ugite mieri 3 mibituku arwaru matanyibeire 13,000 ni manyibeirio maribi ma muigana wa mamilioni ma besa. The cost of the patient was coming to around 30 to 40,000 but SHA per month. Sorry, yeah. But when SHA came through, now it has cut the cost half. On behalf of the renal patient, it's really a great help for people who live with renal issues like us, because there are so many. Maya mokete riri muingi uritio thii na mbere na kwiyandikithia mubango-ini wa SHA. Thutha wa gucerera arwaru thiini wa thibitari ya Kenyatta, munini wa President Kithure Kindiki ugite thirikari ni ikirite wira ati mutaratara mweru wa maribi ma urigiti wa SHA ni uraruta wira ta uria kubatie. Ngiribotera Inoro TV de thibitari-ini nene ya Kenyatta kaunti-ini ya Nairobi, njitago Masi wadia wa Mureithi. Maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KPSEA kĩarutwo milioni 1.3 arĩa maikarĩire mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku nĩ kĩrekereirio nĩ kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ NEC. Maumĩrĩra maya mekũmamũkĩra kũgerera rũrenda rwa cba.nec.ac.ke. Kĩgeranio gĩkĩ gĩa KPSEA nĩ gĩa bata amu nĩ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ 100 gĩa kĩgeranio kĩa junior secondary, gĩcunjĩ kĩrĩa gĩgaturanĩrwo grade-inĩ ya 9 mũrutwo gĩtanywo kũingĩra senior secondary. Toria Waithera wa Andwati aratarĩria. Kanjũ ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ ya NEC nĩ rekereirie kĩgeranio gĩa KPSEA kĩrĩa kĩraikarĩrwo nĩ arutwo makĩria ma milioni 1.2 a grade ya 6 mweri wa 10 mwaka mũhĩtũku, na ĩkaheana mũtaratara ũrĩa thukuru aciari kana areri a ciana mekwamũkĩra maumĩrĩra maya mũgarũ na ũrĩa igeranio ingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ cianagĩrĩrwo, amu maumĩrĩra maya marĩ rũrenda-inĩ rwa cba.nec.ac.ke. Kĩgeranio gĩkĩ kĩrĩa nĩ gĩa itĩna rĩa 3 kĩrĩ na ngũrani ya mwanya na igeranio ingĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ, kuona gĩtirĩ na mũtaratara wa nĩ mũrutwo ũrĩkũ ũtongoretie kana akagwa, kuona maumĩrĩra ma igeranio cia CBC maraganio na ikĩro 4. Kwa mũhiano, gĩthomo kĩrĩa mũrutwo ekĩte wega arekĩrwo gĩkĩro-inĩ gĩa kũhĩtũka makĩria kana exceeding expectation. Harĩa mũrutwo akinyanĩirie matanya nĩ exceeding expectation, na harĩa akuhĩrĩirie matanya nĩ approaching expectation, na kĩrĩa atekĩte wega akaingĩrio gĩkĩro-inĩ kĩa below expectation. Kĩgeranio gĩkĩ gĩa KPSEA
gituranirwo na maumirira maigeranio cia grade ya 4 na ya 5. Mwana uyu twamurejestire into the NEC portal ario grade 3 akinya grade 4 agika kigeranio kia NEC gikagwo tucitaga school based assessment agika kigeranio aheirwo kia NEC kigeranio kiu gikamuhe 20%, agika kigeranio kingi grade 5 na kio gikamuhe 20%, na kio giki marekire gia KPSEA ri gikamuhe 60%, ogwo igatuika 100. Kigeranio gia KPSEA ni gia bata kuona nĩ gĩcunjĩ kĩa 20% kĩgeranio cia gũkinyaniria gĩthomo kĩa mũrutwo wa JSS. Igeranio cia grade ya 7 na 8 igũturanĩrwo gĩcunjĩ kĩa 20% nĩguo mũrutwo akĩrĩkia grade ya 9 ageka kĩgeranio mũigana wa gĩcunjĩ kĩa 60 nĩguo maumĩrĩra maigeranio icio ithatũ ciaturanĩrwo igathũrimwo na ikahũthĩrwo kũingĩria mũrutwo senior secondary. Enda kiumire na 20% primary kile gya KPSEA ona kio kiri oho na 20% ya 8 na ya 7 na 8 ciothe igoka 40. Leo na yeno 40 ri mwana uyu kigeranio ni ageka kigeranio e grade 9 kiretwo Kenya Junior Secondary Education Assessment. Kigeranio kiu na kio ri wari agakorwa agicaria 60 no plus 40 itwike 100. Githomo gya CBC gitanyitwo guteithĩrĩria mũrutwo gukorwo na ũhoti wa kumenya kana gucagura mwerekera wa wĩra ũrĩa angĩenda gwĩka. Na NEC nĩ gwĩkithia ciana citũ kigeranio kĩu maita merĩ arĩa me grade 9 nigetha mwana rĩ irore interest ya mwana na passion, tondu career path ĩrĩa mwana agathiĩ senior secondary rĩ iga consider maũndũ matatu, iga consider interest na passion ya mwana nigetha mwana ndagatuĩke ndagĩtarĩ utarenda kuona andũ. Number 2 e consider merit ya igeranio iria ciothe ya NEC rĩ no kumenyeke mwana uhoti wake wa mathomo ukinyete ha na nega consider kindu gitagwo alternative test cia project. Arutwo, arutani, aciari na areri a arutwo mathiete na mbere na gweterera na mĩto maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati. Ministry ya githomo ikinyiriirie mathukuru 348 maria mahingirwo honge ciamo cia gukomwo ni undu wa kwaga kuhingia ikiro iria ibatie meguthi na mbere na guikara mari mahinge o nginyagia guthurimwo o ringi nigetha mamenyekana hihi ni makinyitie mitaratara yothe iria yatumire mahingwo. Ndeto ĩno ĩtigĩte aciari aingĩ magomainĩ ma njĩra matakumenya kuria mekurora toria Sam Njuguna aratarĩria. Mihango ya mathomo igicokereria ni undu wa tamu ya mbere ya mwaka uyu wa 2025 mathukuru 348 ma gukomwo matiwe mwerekera wamo thutha wa ministry ya githomo muthia-ini wa mwaka muthiru kumatha mahinge ruhonge rwa murwa gukomwo kana niruo rwa boarding ni kiria ministry yatariirie ni kwaga kuhingia ikiro iria ibataranitie. Indi ona kuri uguo maingi ma mathukuru maya ni marikitie kuhingia mitaratara iria mathitwo ta gutigirira ni maruta migiko ya cuma matirisha-ini o hamwe na kugathika mitungi ya riera ria kuhoria mwaki. Mathukuru maya magiikara na matanya ma guthurimwo ringi na gwitikirio mathie na mbere. We were scared as parents because this is a very good school. All our kids have passed through here, friends have introduced here, so it's been we got worried, we made calls just to find out what is happening. Now I'm glad that we are opening the school, things are back to normal. Fire extinguishers, assembly points, fire assembly points in case of calamity, which is real, it happens, that we have done, and of course directions in case of fire, which is the exit route and all that. Ona thenge ya mathukuru mamwe gwitikirio macokererie mihango ruhonge-ini rwa gukomwo ni arugamiriri a mathomo icigo-ini cia ubunge. Ministry ya githomo nayo ikinyiriirie gutire thukuru ona umwe wa mothe 348 uricokereria mihango nginyagia mathurimo kuigana. Na thutha wa session ya Inooro TV gwethana na urugamiriri wa ministry ya githomo makinyiriirio na thenge ya thukuru icio kuhingia mothe maria mathitwo ni nginyagia mathurimo ni maabitha kuma ruhonge-ini ruru. It needs to be an ongoing thing. Probably they do it when schools are closed so that they don't have to scare parents. Parents are planning for the new term and then they are told that you cannot take your kids to the school. Personally, I felt it was a reactive measure, but it has value addition. They need to do it on a regular basis, maybe every 6 months or so that those people who don't like compliance can comply.
Riu aciari aria mathomithagĩria ciana mathukuru-inĩ maya magĩtigwo marĩ magomano-inĩ ma njĩra matoĩ nĩ maroria ciana ciao naku makĩorota thirikari nĩ kwaga ũtheri harĩ ũthũrimi ũyũ. Ministry ya gĩthomo yakinyanĩirie ũthũrimi ũyũ wa mathukuru ma gũkomwo thutha wa mũtino wa mwaki thukuru-inĩ wa Hillside Endarasha na ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia arutwo 21 ĩndĩ ona thengia ya mĩtaratara ĩno yothe gũkinyanĩrio aingĩ makĩmĩgweta gũkorwo ĩtakinyanĩirio na njĩra ĩgwete magĩtarĩria thirikari ndĩbatiĩ kũhanyũkaga o rĩrĩa maũndũ mehĩrĩirie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Thirikari nĩ ĩrekereirie ciringi bilioni 3.5 iria ikũheo andũ milioni 1.7 arĩa mekũgunĩka na mũbango wa Inua Jamii na o mũndũ ekwamũkĩra ciringi 2,000 marĩhi ma Dithemba. Arĩa mekũgunĩka na mũtaratara ũyũ wa Inua Jamii kaunti-inĩ cia Murang'a na Marsabit makwamũkĩra mbeca ciao cia mweri wa Dithemba kũhĩtũkĩra M-Pesa. Ũũ nĩ kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ministry ya Wĩra kaunti-inĩ ici arĩa icio cigũkorwo cikĩambĩrĩria mũtaratara ũyũ mbere ya ũkinyĩtio kaunti-inĩ. Gũkirĩte kĩeha itũra-inĩ rĩa Karuangi Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga thutha wa ciana 2 cia mahatha kũhĩra mũtino-inĩ wa mwaki ũrĩa ũtumũkire hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Mwaki ũyũ ndũnamenyeka kĩhumo kĩaguo na maabitha a borithi mambĩkĩte ũthuthuria wa kĩhumo kĩa mwaki ũyũ kuona nyina wa ciana ici ndauma mũciĩ mũtino ũyũ ũkĩhanĩka. Igeria rĩa thitima na igeria rĩa kũhoria mwaki ũyũ nĩ rĩringire ihiga kuona ũgũtambĩte na gĩkĩro kĩnene. Mũciĩ wa Mr. Dabiri rĩrĩa mwaki unyitire nyumba na ciana ciuma kũu thĩinĩ na community nĩ ĩtĩkire mũciĩ ũyũ na wendo mũingĩ mũno magerania kũhoria mwaki ũcio na mbere ngari cia kũhoria mwaki from Kirinyaga County ciũkĩte through our MCA who ũrĩa atuĩkire wa kũhũrĩra na ciakorwo igĩũka na nĩ ikorire community member ihoretie mwaki nuthu yaguo. Mokire moka mageria kubunja murango kurutania murango mageria kuruta murango kubingura murango warema na mwaki na unu waimba kuma ndagĩka icu gacagacecu rĩu na ngari cia mathimo mwaki yambĩria gũka ya mbere yoka na yaboria mwaki ucu kabisa na arabu na ciana nĩ ciacoka nĩ cionekana ciana 2 nĩ irekanĩtie na kũbia na ikabia pio ikathira. Ciana nĩ ciakĩbota gũkĩoneka ibĩte ikathira ĩrĩa tũngĩoa itingĩmenyekana koguo no tuge nĩ gweka gĩko kĩritũ mũno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. MCA nĩ ngwenda kubana labirabi ciakwa nyingĩ mũno pole ciakwa nyingĩ wĩ family ĩno ona itũra na community yothe ya Karuangi nĩ ũndũ wa ndeto ĩno yekĩka na tatongoria nĩ tũkweria kũnyitanĩra na family na itũra nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria family ĩno yatuĩka ya kũgĩa na mũtino ũyũ wa mwaki. Mũtumia ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 47 kuma itũra rĩa Maragwa Ridge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa arahonia nguraro njũru thutha wa gũcinwo nĩ kĩrĩa kĩrekũĩrwo nĩ maguta ma tawa kana betro nĩ mũndũrũme mararĩ ndũgũ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Na tũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria mũtumia ũyũ ahĩte makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie kũrutwo thibitarĩ-inĩ ya Murang'a level 5 nginyagia thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta. Nĩkĩeha na maithori iria igũmĩire andũ a bamĩrĩ ya mũtumia ti Grace Wanja kuma itũra rĩa Maragwa Ridge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa makĩmũrehe thibitarĩ-inĩ wa Murang'a level 5 arĩ na nguraro njũru cia mahĩa mwĩrĩ-inĩ wake. Kũringana na mwarĩ wa nyina Mary Wangari, mũndũrũme makoretwo ndũgũ ya mĩaka 4 ũĩkaine ta mũturi irũngũ arokire ũtukũ gwĩtia irio no thutha wa kwĩrwo gũtirĩ nĩguo amundirie mwaki mũtumia ũyũ thutha wa kũmũitĩrĩria kĩrĩa kĩrekũĩrwo kwaya hihi nĩ betro kana maguta ma tawa. Kwĩ ithaa rĩa thaa 11 mũrũme nĩ okĩrire na bunjo na ambia gwĩtia irio nake my sister amwĩra gũtirĩ na irio hĩu
niguo kiriri oya athi na thiini oya maguta oka muitiriria anjira ni itiririo maguta ndamwira wanja akoni agwitiriria maguta kana guku thiini guhingurira ndisa ume agithi gukana gwakwa niguo amundirie gibiriti my sister kana gwakwa kihiaga kuringana na andu a family ya mutumia uyu makoretwo na ngucanio na mbara cia kimucie na tirimwe kana meri mundurume uyu aiguikite akiruta mikana ya kumuraga acoke yurage aturite ogwa aturite amwirite ni akumuraga na yurage na tugathi gwa cifu tukamwira tukahe cifu maundu macio na cifu agatwira tumweherere twamweherera kuria twathie ndingi agatubuata ni giko gikumithitio na njira nene ni muingi guku andu a wendi mwega makiurio guteithiriria mutumia uyu hamwe na ciana ciake inya maragwa riji ni tukoretwo na mathina maingi ni hari muiritu mwe wirega kuragwo ni hari nonge wirega kuragwo na riu uyu na ni Ngai umutigeirie muoyo na kuguo no hoe maundu macio mothe ithue aikari tuteithiririe cifu akirwa na mbara eno na nigetha tuhote kuhonokia mundu wa itura ritu kuringana na arigitani thibitari-ini wa Murang'a level 5 mutumia uyu ahite makiria ma gicunje kia 65 hari 100 undu uria mucungiriirie guthamirio thibitari-ini nene ya Kenyatta ni no hoe mateithiririo tondu tau ucio ndena gwa guthi asa mateithiririo tondu gutie kinya gwa gwaka gutie kinya nanaku andu magihutio wendi mwega mamuteithiririe no tukene tutigitwo twi ciana cia ndigwa tutire kinya mami na baba ni makuire ende tungienda kinyukirio ikinya tondu na tuti uria tugwika na kuona mundurume uyu ni arikitie gwithara maabitha borithi moritio mahike gwethana nake niguo akinyukirio ikinya ihiu ria kiwatho guku mundu ungi muona akiurio kuhura riboti ceceni-ini yothe ya borithi na kuona mutumia uyu acinitwo ni muthuri wake makiria ma gicunje kia 60 hari 100 arigitani thibitari-ini wa Murang'a level 5 mamutumite thibitari-ini wa Kenyatta akamukire urigiti makiria kiribotera Inoro TV kuma thibitari-ini nene ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia na riboti yo ya Victor Kinothia ni tukwamba gwikiri nayo ni tugucoka tucokererie ndugathikora ni tucokereria ni ngatho ni guthi na mbere na kunyitanira hamwe na ithui thutha wa ceceni ya Inoro TV kumemerekia makaya ma atumia 50 aria maheirwo ciana mwaka muhituku no makihingirwo thibitari-ini munene wa Thika level 5 kumana na kuremwo kuriha marihi ma thibitari riu atumia aya ni marikitie kurekererio marekereirio thutha wa thirikari ya kaunti ya Kiambu kuingirira na kumaninira thire wa ciringi milioni 6 iria mbeca iria marakoragwo makirandurwo thibitari-ini uyu toria Moses Gigi aratariria ni maithori ma gikeno na nduhio wodi-ini ya maternity ya thibitari munene wa Thika thutha wa thirikari ya Kiambu kwanirira ati ni arihira atumia 50 marihi ma thibitari mashiringi milioni 6 marihi maria mararemetwo kuriha na makahingiririo guku kwa mieri mingi ma kawaida ya udaktari na hospitali hatukibili kuitisha pesa. Kwanza tunaangalia shida yako, tunamsaidia. Na najua mmesaidika. Ni kusema ukweli. Mmepata matibabu mzuri. Hiyo ndio kitu yetu ya kwanza. Hata kabla tuongee mambo ya pesa, hata kabla tufikirie mambo ya pesa, kwanza ni kuangalia shida zako, tukutatulie shida. Atumia aya aciaire magicokeria ngatho ceceni ya Inoro TV hamwe na thirikari ya Kiambu thutha wa kumateithiriria gucokana na family ciao. Ni nakena muno nundu wa gavana witu Kimani Wamatangi kuvota kuturivira tuvote kuvota kuungana na family cietu. Kirengenda kuga ni ndakena tondu ngiuga ndigirahotire kuriha mbiri ya ngirigana ria 50 ona aciari akwa matiragira hotire. Ngai ni akuhotithitie tikindo kinene ni ngukite na ngiri 20 nigetha onako gathie mucii kahote guikara twana tuu twao. Mubunge wa Embakasi ya Rugongo James Gakuya agituga atumia aya na ciana ciao no kwa munya kadoka dakora county ya wiva bill na nikiodera atumia acio ngiri cio 300 mainuke macio makarie thiguku
tondu ngicoka nacio na ciuma ciao cia kumaruta thina-ini ucio na ndakena muno ni uguo thirikari ya kaunti yeka no ni njerere no ni yeka wega. Ministry ya ugima wa mwiri ikiurio kurunga ruhonge ruru nigetha kugiririria mathina ta maya. Murutire wa wira wa insurance njeru ya SHI na SHA ndiragia na maguru na nikio kuona twina mathina ta maya tondu korwo andu othe na ninjui ni member a SHI na SHA ati ni iraruta wira mieri na matingiri guku na ni tui ohoro wa Linda Mama nayo ni ehutirio ni thirikari nene na koguo ta facility magakorwo ni marituheirwo tondu wa numbers iria makoretwo menacio. Muthia atumia aya riu no mainuke na tukenge twao na macokerere family ciao thutha wa kurihirwo biro ya thibitari ni thirikari ya kaunti ya Kiambu ona gutuika maugite matingienda atumia ange magerere gitangiko ta kiria maragereire. Ino ni ceceni ya Inoro TV thibitari ni munene wa Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Umuthi ari muthenya wa tafarira ya Kenyu na Kenyu. Mwandiki wa mohoro Moses Ngige ni acereire Daniel Kamuri uria urutaga wira wa kwendia marigu na thuiti aikarire wheelchair ni undu wa wathe. Daniel augite wira uyu ni umwehagirire meciria maingi muturire-ini wake no kamuhe hinya o etikitie te wathe ti kwiremu. Kenyu na umuthi twi thiini wa tauni ya Thika kuria tucemanitie na muthuri weho murathime na njira ya mwanya ena kiheo kia mwanya na akoretwo akiendia marigo ni muthuri wina wathe no akoretwo akiurura guku tauni-ini ya Thika akendia marigo akendia indo ingi na umuthi ndacemania nake akendia marigo ne haha nituko tukiaraniria nake agitwire hihi wira uyu akoretwo akiruta na njira hana atia ni ateithikaga naguo na hihi ukoretwo uhana atia nginyagia umuthi thiini wa Kenyu na Kenyu. Kiroko gĩa thaa igĩrĩ nĩguo Daniel Kamuri akinyaga tauni-inĩ ya Thika akambĩrĩria kũhungura mĩena ĩtiganĩte tauni-inĩ ĩno akĩendagia marigo na thuiti kũrĩ agũri matiganĩte wĩra ũrĩa arutaga aikarĩire wheelchair itanya rĩrĩ kwĩyethera ũboco hatekũmakania atĩ nĩ arĩ wathe. Ona gũtuĩka no ngĩtukanagia na tũindo tũngĩ tũtarĩ haha ndokĩra rũcinĩ ndĩharagĩria akimagara guthi gwicaria marigo tariu ndagika no gukore tondu magwicaria marigo kuria ngiguraga. Ogiteretanga na Daniel Kamuri ni arandariria ciĩgiĩ mbeca iria athondekaga harĩ muthenya ũmwe kuma biacara-inĩ ĩno na kana nĩ ihotaga kũhingia mabataro make. Guthigia no ria mahana tondu namo ohota guthi ukore hĩndĩ marigo mathaka na kwĩ hĩndĩ matarĩ na mbica ĩrĩa irakenia andu uguo nĩ nyendagia kuma 300 400 na rĩngĩ nĩ ngwendio na 500 mbeca itikĩiganaga tondu itiganaga ndikiuga atĩ nĩ cinjiganaga no rĩrĩ nĩ ũhotaga gwĩteithia na njĩra ĩyo. Abaendia hau ndona tahe mũndũ kĩenderia hau andĩ na customer mwena muthuri wa kuria twiroragĩra. Daniel Kamuri arutĩte wĩra ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 18 akiuga nĩ wĩra ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko o ta mawĩra marĩa mangĩ. Njuge ũrĩa mathĩna tondu no athi kũigua akorwo nĩ hĩndĩ ya kinya mbura no nginya tuonane nayo nĩ kinya hĩndĩ ya riũa no nginya tuonane nayo ona ningĩ ona kuma ona ngĩgakinya mũciĩ ndĩrabatara moteithio maingĩ mũno no rĩrĩ macio mothe no ndũrĩ ũrangia rĩ nyonaga Ngai nĩ athiaga anjehereirie mathĩna macio mothe. Mwajiro niĩ nĩ nyendaga gũkũhikia. Oho Kamuri nĩ mũini wa nyĩmbo na no athũkũmaga kĩng'otore kũhetũkĩra taranda yake ya ũini rĩrĩa etwo akaine thĩinĩ wa magongona matiganĩte. Kenyu na Kenyu ũcio yanagĩra nda na nokĩo rĩu niĩ ndĩragĩkena nĩ ũndũ wa Inoro TV. Na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.
Na tukiingira thiini wa mathako maitu ni ati team ya Kenya Elite Junior ya airetu a thi wa miaka 17 maguthiri team ya City Lights ya South Sudan na bao 6 gwa gibugu meraho ya umuthi bururi-ini wa Tanzania ngucanio cia airetu gitaro-ini kia Africa ya irathiro. Bao ici ifungirwo ni athaki Joan Ogola, Rudumu na Abinga, Sara Owino, Flavor Katenje, Jane Sakwa na imwe ya fungu ni City Lights. Agia airetu aya nira manyitirite mibitikaine cia World Cup mwaka muthiru bururi-ini wa Dominican Republic. Nyamuchi Machal lost position now. A good chance in for Kenya Elites. Jen Sakwa with a good cross. The goalkeeper loses that ball. We are going to goal. Ruth Nanjala. Good penetration pass, but blocked now. A good chance in for the goalkeeper is there, but still another chance. A good shot in. Pitch, but the ball lost again. What a turn, what a move. A good shot to find. It's a good chance in now for us. It's a goal. A good corner in, a good shot. Still blocked. A good number, no good communication. What type of goal? Bao cia thaki Boniface Mushiri na njorua ya Tusker FC Ryan Ogam ni cireheire Harambee Stars uhotani wa bata makigutha Kilimanjaro Stars niyo Tanzania na bao 2 gwa gibugu hwae bitikaine cia Mapinduzi Cup ngucanio iri na thakiro kiharo-ini kia Ngombani Zanzibar. Mushiri noria ni mugwimi wa bao kuma kirafu-ini kia Ulinzi Stars aronire neti ndagika-ini ya 55 mbere ya Ogam andikithitie uhotani uyu ndagika-ini ya 69 ino irio bao yake ya mbere agithakira Stars na ngucanio yake ya keri. Stars niyo mari na point 4 ngucanio ingi ya Harambee Stars makang'ethanira na Zanzibar Jumamothi ya tariki 11. It's a win for the team, for the team, for the fans, and also for the technical bench, because at least they worked for us. I mean, they tried to give us what we gave them. They followed the guidelines that we gave them. They kept the composure, which is very good, and they also showed some character throughout 90 minutes. But I think we are growing mentally. We are developing our character better and better after every match. So that will be a better. The environment will also be different, and that I know will really excite our players. I'm looking really forward for that one particular one, because I know we'll give it a fight. Game imekuwa poa, tumechukua point 3. Kila mtu amejituma, amegive all venye mmeona na tunashukuru. Ilikuwa tu moral because pia tumekuwa na time kidogo sana ya kutrain huko Kenya, so hatujuani, so consideration tu kidogo ilitupanish, but nadhani tumetuli rectify kwa tizi, ndio maana leo tumechukua points. Na ndagika tuka bagwikire oro hanini no tugicokereria na ndagitari Dr. Carol Mwangi rikana tuko tukiaria uhoro wigie uritu ungihota ate gukorwo kinyihanyihia uritu waku na njira iria yagiriire macini maundu tuko tukirora wana twacokereria tugathi kuraya.